Kũrũmĩrĩra mwaki ũyũ ũrĩa ũrahobanĩirie karia mathaa ma ũtukũ, mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba kũhĩtũkĩra ministry ya ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ararutire ũteithio wa irio oro ũndũ ũmwe na indo cia mwako. Mama ambaye anaweza kusikia kilio kwa siku moja tu na akachukua hatua, si ni jambo la muhimu? Mama, tunataka kusema ni shukurani sana. Gathoni nĩ aroire kanya gaka kuga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto matiagĩrĩirwo gũthinĩkĩrĩrio nũ megũthura ta minista thirikari-inĩ yao. Mtu afanyi kazi, wacha kusukumwa ati oh, ni wa kutoka community hii na ni wa kutoka community hii. Kwani ni community itafanya kazi? Si ni waziri mmoja tu atafanya kazi, hiyo atapatiwa kazi. Gathoni nĩ orĩtie atongoria arĩa monanĩtie kĩo wĩra-inĩ wao makorwo makĩheo kamweke ga gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Kwa hivyo wacha tuwachie hao watu wazee, hao tulichagua kama president na deputy president, wanajua kazi yao, wanajua wale watu wanafanya kazi na wao ni watu wa aina gani, tuwapatie ruhusa wafanye kazi yao. Arĩtie o thikũ nini tu thutha wa minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kiunjuri gũkorwo agĩũkĩrĩrwo nĩ mũtongoria ũmwe kuma Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.